Makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kabiti 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Simply the best. No kameme, kameme, kayo kamoinge. Wishing everyone a happy holiday. Kameme kayo kamoinge. Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 9 mweri-inĩ wa Disemba, tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti iria ndĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ. Nyambĩrĩirie na kũrora nĩ marĩkũ mahĩtũka ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria maũndũ megiĩ thukuru gĩthomo gĩa CBE, na mũno makĩria ĩkamũrĩka ũrĩa arutwo magagĩkorwo magĩthuranio nĩgetha makorwo makĩingĩra kĩrĩa gĩtagwo senior school. Gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa mbere gĩa gĩthomo gĩa CBE. Nĩ marĩkĩtie gwĩka kĩgeranio, na kĩgeranio gĩkĩ kũratuĩka atĩ moimĩrĩra nĩ megũgĩkorwo makiumĩra kiumia gĩkĩ, na aciari marerwo atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩheo moimĩrĩra maya nĩgetha methagathage na makĩharĩrie mbeca na maũndũ marĩa mangĩ mũrutwo angĩgĩkorwo akĩbatara. No ngathĩti ĩno nĩ ĩrenda gũtarĩria ũrĩa arutwo magathuranio makorwo makĩingĩra senior school. Revealed how to get top senior school slots. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ndeto ĩno yothe. Ti aciari aingĩ makoretwo magĩtaũkwo, actually ona arimũ amwe makoretwo magĩtaũkwo maũndũ maya mothe ma gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE nĩ maũndũ makoretwo mekĩriga. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageria gũikia kamwene nĩ maũndũ-inĩ macio mothe. Ngathĩti ya The Standard, the ID scandal, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria icanjama cia wendia wa ibandĩ na passport. Andũ nĩ makoretwo makĩendia, nĩ abithaa thirikari nĩ makoretwo magĩthũkũma na njĩra nene mũno. Kũratuĩka atĩ gĩbandĩ gĩa bũrũri nĩ gĩkoretwo gĩkĩenderio andũ matarĩ a ũndũire wa Kenya. Maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩka o kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oigire atĩ maũndũ megiĩ ũthũrimi andũ makĩheo ibandĩ, atĩ maũndũ macio nĩ mathira. Nĩ ũkũririkana kaũndũ gaka nĩ kaũndũ agwetete na kũrĩa mwena wa North Eastern, na agĩcoka akiuga atĩ andũ marĩheagwo ibandĩ gũtarĩ ũthũrimi. Andũ aingĩ na ataaramu a maũndũ ma ũgitĩri nĩ macokire kwambũrũrũka na makiuga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire president, no hĩndĩ ahingũra mũrango wa atĩ bũrũri wa Kenya no ũkorwo ũkĩingĩrĩrwo nginyagia nĩ itoi. Rĩu maũndũ no ta ũrĩa andũ maugĩte, nĩ kũratuĩka ibandĩ nĩ iheanĩtwo na njĩra nene mũno, kana tuge kwendio na njĩra nene mũno, ikenderio andũ matarĩ a Kenya. Ona no gũkorwo tũgĩthiĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027, andũ amwe arĩa magakorwo magĩtuithania ithurano ici ona matigakorwo marĩ a Kenya. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga Kalonzo Musyoka's bold strategy for 2027, na mĩbango na maũndũ marĩa Kalonzo areka agĩthiĩ na mbere na meharĩrĩria make. Nĩ oigĩte nĩ arenda kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president. Koguo ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria mĩbango ĩrĩa nayo nĩgetha akorwo agĩteng'era ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa gwetha gĩtĩ kũrĩa State House mwaka-inĩ wa 2027. Na nebanga atĩ ũririkane ithurano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ibataraga mbeca nyingĩ mũno. Twanerwo atĩ nĩgetha ũkorwo we wĩna kanya ga gũgĩkorwo gĩka kambĩini ĩkĩene, ũbatiĩ gũkorwo wĩna ciringi itanyihĩire birioni 15. Koguo Kalonzo no mũhaka akorwo nĩ arebanga maũndũ megiĩ mbeca. Ithurano no ikoragwo igĩbatara ningĩ timu nene mũno. Nĩ ũrabatara agents, nĩ ũrabatara mawakiri, nĩ ũrabatara volunteers, na nĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 nĩ ũrabatara ataaramu angĩ ta ataaramu a maũndũ megiĩ ũkinyanĩria, nĩ ũrabatara agents. Maũndũ macio mothe ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria Kalonzo Musyoka ebangĩte atĩa maũndũ macio. Wenda kũmamenya ũgũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ya People Daily. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ kũrĩ andũ 26 manyitĩtwo, kũratuĩka aya makoretwo gĩcanjama-inĩ kĩa wendia wa ibandĩ. Haha ngĩaria ũhoro wa ibandĩ ndĩraria nginya ũhoro wa passport. No ũndũ ũyũ wothe nĩ ũcoketie kĩmũrĩ kĩnene kũrĩ wathani warutĩtwo nĩ President William Ruto atĩ ibandĩ iheanwo rũgongo rwa bũrũri wa Kenya gũtarĩ na maũndũ megiĩ ũthũrimi. Andũ othe haha bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩ moigĩte mbu nĩ ũndũ wa mwerekero ũyũ wa president, na makiuga nĩ ũgwati wahingũrĩrwo bũrũri, na atĩ nginya itoi rĩu no ikorwo na kamweke ga gwetha ũndũire wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũhote gũkorwo na ũgwati wa itoi iria ikoretwo igĩcema kũingĩra bũrũri wa Kenya gũkorwo nacio kanya ga gũkĩingĩra. No ndeto ona ikoimbũka, ibandĩ nĩ ikoretwo ikĩenderio andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya, na mũno maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa North Eastern. Tareke ngũtarĩrie ndeto ĩno wega o kahora. Hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto arutire mwerekera wa atĩ ibandĩ rũgongo rwa bũrũri wa Kenya iheanagwo oro ũguo ta gĩtheri gũtarĩ maũndũ ma ũthũrimi, andũ aingĩ gĩcigo gĩkĩ nĩ kũgĩa magire na ndũhiũ. Nĩ gwatuĩkaga atĩ mĩaka mĩingĩ aikari a kaunti cia Mandera, Wajir, Garissa ũndũ ũmwe na Isiolo nĩ moigaga na tuongerere nginya Marsabit, aya nĩ moigaga atĩ nĩ marĩ na mathĩna maingĩ megiĩ ibandĩ na wamũkĩri wa motungata ma gĩthirikari, tondũ ũtakĩrĩ na gĩbandĩ nĩ kuonania motungata mamwe ma gĩthirikari no makinye handũ makorwo atĩ ndũramamũkĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Hĩndĩ ya Atongoria gĩcigo gĩkĩ kĩa North Eastern nĩ macokire gũkĩra makĩhũrĩra President rũhĩ, magĩcoka kũmũgathĩrĩria mũno na makiuga mũthia mũthia atĩ nĩ kwagĩa na mũthamaki ũmendete na nĩ kwagĩa na mũthamaki ũramarũmbũiya na mũndũ ũreciria meciria mega ma thayũ ko maũndũ mamegiĩ. Atongoria a icigo iria ingĩ cia bũrũri wa Kenya na mũno athirĩtie President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya onao nĩ macokire gũkĩra kũgathĩrĩria President William Ruto mũno na makiuga ũyũ nĩ mũtongoria ũkoragwo na cioneki. Ona nĩ moigaga atĩ ũthũrimi wa andũ hĩndĩ ĩrĩa maraheo ibandĩ atĩ ũcio nĩ ũndũ wĩgiĩ mũthutũkanio na nĩ mũthutũkanio ũtabatiĩ gũkorwo wĩkuo bũrũri-inĩ wa Kenya. Angĩgĩkorwo nĩ tũkwenda kũnyitithania bũrũri ũyũ, no mũhaka tũkorwo tũgĩtwarana tũrĩ ithuothe njĩra ĩmwe gũtarĩ andũ arĩa angĩ maraigua kama marathutũkanio. Hĩndĩ ĩyo chairman wa kanjo ya wendia wa mahiũ wĩtagwo Dubat Ameir oigĩte atĩ Somalia nĩ ya Kenya o ta Kenya arĩa angĩ na matibatiĩ gũkorwo magĩthutũkanio, na akiuga President William Ruto nĩ ekĩte ũndũ wa kĩoneki kĩnene hĩndĩ ĩrĩa eheretie maũndũ maya ma ũthũrimi andũ hĩndĩ ĩrĩa maraheo ibandĩ. Ũhoro wa andũ gũthũrimwo makĩheo ibandĩ rũgongo rwa bũrũri wa Kenya ona ti ũhoro ũkoretwo wĩ mwerũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũyũ ti ũhoro warehetwo oro rĩu, ũyũ nĩ ũhoro wa tene. Ũyũ nĩ ũhoro wao kuma mĩaka ya 1960s hĩndĩ ĩrĩa twateire na mbara ĩrĩa yetagwo ya mashifta. Hĩndĩ ĩyo Somalia na Bora na arĩa agĩithĩramu rũgongo rwa bũrũri wa Kenya nĩ moigaga o matirenda gũtarwo ta andũ a bũrũri wa Kenya, nĩ andũ marenda gwĩkuruhania na bũrũri wa Somalia. Ũguo nĩ meragwo kana nĩ moigaga gĩcigo gĩkĩ gĩtibatiĩ gũtarwo tarĩ gĩcigo gĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, mendaga matarwo tarĩ andũ me bũrũri-inĩ wa Somalia. Thirikari hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩkahe Somalia a Somali kana tuge Somali a Somalia nĩgetha matigacoke gũtuĩka nĩ maheo ibandĩ. Nĩyo yarehire ũhoro wa andũ gũthũrimwo hĩndĩ ĩrĩa maraheo ibandĩ cia kĩbũrũri na mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na nĩ kuonekete atĩ andũ nĩ moimaga Somalia magacoka kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya makaheo ibandĩ cia bũrũri, na thirikari mĩaka ĩyo nĩyonete ũyũ nĩ ũndũ ũngĩgĩcoka gũtuĩka ũgwati. Maũndũ ma ũthũrimi koguo matinarehwo mũthenya wa ira, nĩ maũndũ marehetwo mĩaka-inĩ ya 1960s. No thutha-inĩ nĩ gwacokire gũkĩgĩa na mateta atĩ mũtaratara ũyũ nĩ mũraihu na nĩ ũragithia andũ agĩ a Kenya, andũ arĩa hasa nĩ a Kenya a gĩcumari mweke wa kũheo ibandĩ, na magacoka kuga atĩ matiraheo ibandĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, atĩ mũtaratara ũyũ nĩ waraiha. Nĩgetha mũndũ aheo kĩbandĩ gwatuĩkaga mũndũ nĩ athiaga mbere ya kamĩtĩ ya ũthũrimi. Ĩno nĩ kamĩtĩ yakoragwo na macibũ, nĩ yakoragwo na members a military intelligence, no yakoragwo na members a rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi kana NIS, na no yakoragwo na athuri a matũra nĩgetha mũndũ ũcio amenyekane kana nĩma nĩ mũtũri na mũikari wa bũrũri wa Kenya. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto eheririe ũthũrimi ũyũ wa andũ gũkũ mwena wa Eastern, andũ aya nĩ macokire gũkũngũiya mũno na makiuga maũndũ nĩ mahũtha. President William Ruto anĩrĩire ndeto ĩno e thabarĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũguo rĩanĩrĩra rĩa President William Ruto rĩa kuga gũtirĩ maũndũ ma ũthũrimi rĩokire rĩkĩnina ũndũire waikarĩte makĩria ma mĩaka 60, maũndũ macio mothe magĩcoka gũtuĩka nĩ maitĩrĩrwo thĩ. Andũ gĩcigo gĩkĩ no gũkũngũiya makũngũyagĩra, no atongoria a icigo iria angĩ onao nĩ meraga President atĩ nĩ ekĩte ũndũ mwega, ũndũ ũtarĩ wekwo mbere ĩyo, na ũhoro ũcio ũkĩhana wagĩkinya hau. No rĩu riboti nĩ ikoretwo igĩũka na riboti igagĩkorwo ikiumĩra na riboti cia kũmakania. Ici nĩ riboti cia ũrĩa andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya na mũno andũ a gĩcumarĩ makoretwo makĩenderio ibandĩ na no makoretwo makĩenderio maratathi mangĩ ma bata ma gũkorwo marĩ a Kenya ta birth certificate, na tondũ gũtirĩ maũndũ ma ũthũrimi andũ aya kũratuĩka no gũkĩrania makoretwo magĩkĩrania mĩhaka na aingĩ nĩ makoretwo makĩheo kana tuge gũkĩenderio ibandĩ cia kĩbũrũri. Ũndũ ũyũ nĩ kũrĩ andũ moigaga atĩ ũrekwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩthurano. Ũma nĩ atĩ rĩu nĩ kũrĩ andũ matarĩ a Kenya mangĩgĩkorwo nĩ magaikia kura mwaka-inĩ wa 2027. Hĩndĩ ĩyo maũndũ maya manĩrĩirwo nĩ president, kũrĩ andũ maigire maya nĩ maũndũ marekwo tu no ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027. No na mũno gũtiũĩkaine nĩ andũ arĩkũ kana nĩ a mahetwo ibandĩ. Ũgwati wothe wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkũririkana ũyũ nĩ ũgwati ũkoretwo ũkiuma Somalia, na nĩ twakinya handũ na tũtiramenya nĩ andũ arĩkũ mahetwo ibandĩ cia gũkorwo maingĩrĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. No gwĩkorwo nĩ tũhingũrĩire mĩrango itoi iria ciana twagagia kuma bũrũri wa Somalia, na gũkũ ũgwati umaga. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩarĩ kĩa magegania. Nĩ ndoiga ũgwati wa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkiuma Somali, no gũkũ ũgwati umaga nĩkuo President William Ruto acokire gũthiĩ kũhingũrĩra mĩrango akiuga ibandĩ iheanwo oro ũguo gũtarĩ ũthũrimi. Ũguo nĩ kuga ibandĩ ciaheanagwo oro ũguo ta gĩtheri kũringana na ndari cia gĩtarano kĩa mwaka wa 2009. Andũ kũrĩa mwena wa North Eastern marĩ milioni 1.15 hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2009. Mandera gũgatarĩrio kwarĩ na andũ 467 na 400, Wajir kwarĩ na andũ 661 na 900, Garissa andũ 623, Marsabit andũ 291 na 100, na Isiolo kuonekaga hĩndĩ ĩyo kwĩna andũ 143 na 200. No tũgĩkinya ningĩ gĩtarano kĩa mwaka wa 2019, gĩcigo gĩkĩ ningĩ gĩgĩtuĩka atĩ namba ya andũ arĩa maikaraga gũkũ nĩ ĩrũgĩte nginya andũ aya magacoka gũtuĩka nĩ makĩra andũ milioni 2. No mũno President William Ruto ona akĩheria ũthũrimi wa ibandĩ nĩ oigĩte atekũhitha atĩ ũyũ nĩ ũndũ wekaga nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ mĩbango yake ya ithurano cia mwaka wa 2027. Ciugo ciake hĩndĩ ĩyo ciarĩ ici: President oigite nasikia ati wananitishia na mambo ya one term. Mimi nimekuwa mjumbe miaka 15, nimekuwa naibu wa rais na nimekuwa rais, watanishida aje? Agishoka akiuga leo nimesema hiyo vetting imekwisha. Uguo haha ti uhoro wa thiri, twahingũrire uhoro wa kana tũgĩcenjia mũtaratara wa miaka 60 nĩ ũndũ wa maũndũ megemaine na mwaka wa 2027. Hĩndĩ ĩyo gavana wa Wajir wĩtagwo Ahmed Abdullahi nĩ acokire nake kũrũgama akĩra president usitishwe kuhusu 2027, shida ilikuwa ni ID, sasa tuko nazo na kura zote za 2027 ni zako. Hĩndĩ ĩyo nake Aden Duale minister nĩ acokire kũrũga na igũrũ akiuga ũcio ũhoro ũcio wa kweheria ũthũrimi wa andũ makĩheo ibandĩ nĩ oigĩte nĩ ũhoro mũnene mũno na nĩ ũhoro wa bata mũno, na akiuga nĩ ta maraigua ta andũ mahetwo wĩyathi. Hĩndĩ ĩyo Duale nĩ oigĩte Uhuru Kenyatta, Mwai wa Kibaki, Moi ũndũ ũmwe na president wa mbere wa bũrũri wa Kenya Jomo Kenyatta oigĩte walishindwa na hii kitu, leo ni kama umetupatia uhuru. Aroria mwandeto rĩu nĩ maroiga atĩ namba ya aikia a kura kũrĩ mwena wa North Eastern nĩ ĩgũkorwo yongererekete na njĩra nene mũno gũkĩra ũrĩa kwanakorwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma gũtuĩka atĩ andũ nĩ makoretwo magĩkĩrania na magagĩcoka gũtuĩka nĩ maheo ibandĩ kana tũkĩigua na hihi gũkĩenderio ibandĩ. Na haha kũratuĩka mũndũ ũroneka no agĩkorwo akĩheo kura ici nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa North Eastern nĩ President William Ruto, no hihi ona andũ amwe arĩa magagĩkorwo magĩtuithania ithurano ici ti kuga atĩ nĩ andũ a kĩhumo gĩa bũrũri wa Kenya. Mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ kĩa North Eastern kĩarĩ na aikia a kura 882 no namba mũtaaramu wa gĩsiasa aroiga atĩ namba ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩambatĩra mũno. Kwarĩ na andũ 882 arĩa meyandĩkithĩtie, no mũtaaramu wa gĩsiasa ũrĩtwo Martin Ndati nĩ aroiga namba ĩno nĩ ĩgũgĩkorwo yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene mũno. Namba ũrĩa ihana mũthenya wa ũmũthĩ no gĩkorwo atĩ kĩũndũ kĩrĩa tũkuona mwena wa North Eastern nĩ kĩũndũ gĩgĩkorwo gĩkĩgegia andũ na gũtuĩka gũtirĩ kũroneka kwĩna andũ aingĩ mũno mareyandĩkithia ta aikia a kura, no ona namba ihana ũguo ndatarĩria mwaka wa 2022 President William Ruto gĩcigo gĩkĩ ahetwo kura 188 nake Raila Odinga nĩ ahetwo kura 378. No President William Ruto agĩthiĩ na mbere na gũbanga mĩbango yake ya 2027 no gũkorwo nĩ mathabu atarĩte akona gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩcigo gĩa bata mũno kĩamũhete kura na njĩra nene, ageciria ndakaheo kura na njĩra teyo, no gwĩkorwo president nĩ gwĩbanga arebanga na mwena toyo wa North Eastern. We Ndati nĩ aroiga nĩma William Ruto eheririe ũthũrimi wa ũheani wa ibandĩ akĩenda gũkeguna gĩũteti mwaka-inĩ wa 2027, no agĩka ũguo nĩ Kenya ahingũrĩire ũgwati, na akoiga ũyũ ti ũgwati mũnini nĩ ũgwati mũnene mũno. Na Ndati aroiga criminals nginya hihi ona taitoi no gũgĩkorwo nĩ cioete mweke ũyũ gũkorwo cigĩũka bũrũri-inĩ wa Kenya na igaikara bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ makĩrĩ na maratathi makĩrĩ na ibandĩ. No Ndati ona agĩthiaga na mbere na kuga ũguo aroiga thĩna nĩ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ona Ruto no age gũkanona kura iria areciria nĩ akona gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no ũgwati ũrĩa arehithĩria bũrũri kana ũrĩa ũndũ ũyũ ũrehithĩirie bũrũri wa Kenya ũyũ ti ũgwati ũgũkorwo ũgĩthira ona twarĩkia ithurano cia mwaka wa 2027, ũyũ no ũkorwo nĩ ũgwati ũgũtũra. Ndati ona nĩ aroiga atĩ wĩyandĩkithia-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa aikia a kura bũrũri wĩ wothe andũ arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura nĩ andũ 100,000, koguo akoria kĩũria meha andũ arĩa marakĩoneka nĩ moete ibandĩ kũrĩa mwena wa North Eastern. No ma nĩ atĩ maya nĩ maũndũ mangĩkwo thutha-inĩ, no tene tũtigarĩtie ta mwaka na nuthu nĩgetha tũkinye ithurano cia mwaka wa 2027. Mĩbango ona ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ ĩkũbangwo no yage gũbangĩrwo haha, no korwo mĩbango ĩgagĩbangwo thikũ tũkũrora hihi gĩthurano gĩakuhĩrĩria. Tũcoke rũgano rũrũ rwa page 1 haha ngũgwetete ũhoro wa andũ aya 26 manyitĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Andũ aya 26 nĩ manyitĩtwo kũratuĩka makoretwo makĩendia ibandĩ, na aya nĩ abithaa a gĩthirikari arĩa kũmenyekanĩte atĩ makoretwo wĩra-inĩ mũnene wa kwendia ibandĩ kũrĩ andũ matarĩ a bũrũri wa Kenya. Aya amwe nĩ andũ me thĩinĩ mũno maũndũ-inĩ maya nĩ tũrani na nĩ abithaa a rũhonge rwa immigration. Andũ aya kũratuĩka mendetie ibandĩ kwendia na gũkoneka waganu ũyũ nĩ waganu ũkoretwo ũgĩtherema na ũgagĩkorwo nĩ wahũthirio mũno nĩ rĩanĩrĩra rĩa President William Ruto rĩa kweheria ũthũrimi wĩgiĩ ũheani wa ibandĩ gũtarĩ ũthũrimi. Andũ aya nĩ kwĩgangara makoretwo makĩgangara, makoretwo makĩendia ibandĩ kũratuĩka rĩmwe nĩ makoretwo makĩendia ibandĩ ici raithi ta cumbĩ, kĩbandĩ ũgakorwo wĩna 100,000 nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩyonera kĩbandĩ na passport ya bũrũri wa Kenya. Mũndũ ũrenda kĩbandĩ na ti mũkenya kũratuĩka ciringi 100,000 nĩ mbeca ekũruta ihenya mũno, kwanja andũ aya makoretwo makiuma ta bũrũri wa Somalia. Aya nĩ andũ makoragwo mena bata mũno na ibandĩ cia bũrũri wa Kenya. President anĩrĩire weheria wa ũthũrimi o mweri wa February, gaka nĩ kaũndũ anĩrĩire kũrĩa gwĩtagwo Wajir, na akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩrehe mũthutũkanio, na akiuga ũndũ ũcio nĩ wakinya mũthia. No atongoria Atongoria mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩyo nĩ moigĩte ũyũ nĩ ũhoro, nĩ moigĩte ũyũ ti ũhoro wa mũthutũkanio, nĩ moigĩte nĩ ũhoro wa maũndũ megiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Na mũng'ethanĩro nĩ waigĩte atĩ president mũrango ahingũra mũrango ũngĩcoka gũtuĩka nĩ ũgwati, na tondũ gaka nĩ kaũndũ kangĩcoka gũtuĩka ũgwati hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa matarĩ a bũrũri wa Kenya na mũno itoi cingĩkoya mweke ũyũ cioke ciandĩkithie ta Kenya macoke maikarage bũrũri ũyũ marĩ o thũ cia bũrũri ũyũ. Nĩ gũkoneka rĩu, kana nĩ kũroneka rĩu maũndũ maya nĩ mahanĩkĩte o ta ũrĩa mũng'ethanĩro waigĩte no mahanĩke. Kĩbandĩ gĩkoretwo gĩkĩendio o toguo ndoiga raithi mũno ciringi 100,000, no nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩenderio kĩbandĩ na passport ciringi nginyagia 1,000,000. Koguo amwe nĩ makoretwo magĩtio nginyagia 1,000,000, na nĩ kũratuĩka aingĩ arĩa magũrĩte ibandĩ ici na passports nĩ andũ a kuma bũrũri wa Somalia. No thengia wa Somali, ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ andũ kuma Tanzania, angĩ kuma Uganda, angĩ kuma Nigeria, aya amwe nĩ arĩa megũrĩire ibandĩ ici na njĩra nene mũno mũno. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo to andũ a kuma Somalia, ona andũ a kuma mabũrũri ta macio ma Uganda, Tanzania, na mũno andũ a kuma bũrũri-inĩ wa Nigeria. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Gũkũ Nice Digital City nĩ kuo ngũkwĩrĩte aya nĩo mathondekaga mũtu wa Nice Extra Premium. Wenda kũrĩa ngima njega nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium. Mũtu ũyũ nĩ ũkoragwo wongereirwo minerals na ũkongererwo vitamin cia bata. Koguo hĩndĩ ĩrĩa waruga ngima na mũtu wa Nice Extra Premium, we nĩ ũrahe famĩlĩ yaku kĩndũ kĩna ũguni. Mũtu ũyũ nĩ mwega na mũndũ wothe wa famĩlĩ gũtekũmakania arathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ mũthenya wa mũthĩ, wĩra ũkorwo wĩ mũhũthũ kana wĩ mũritũ, na mũno wahe ciana ciaku ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Nice Extra Premium, ciana igagĩkorwo na hinya wa gũkũra na gũthaka. Koguo wathiĩ nduka-inĩ etia mũtu wa Nice Extra Premium. Oya, dere, umesikia hii ya beba beba? Kubeba nini tena? Wadhi ama? Azi, ukinunua 5 liters ya Rubia Engine Oil, unapata lita 1 sare. Ah, we wacha. Kila mtu anabeba beba. Madere, mamek, maduka zote za oil, wote wanabeba beba. Ah, si pia sisi tuende. Tusiachwe nyuma jo. Bro, amniachi, pia mimi nataka kubeba beba. Beba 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 beba. Usiachwe nyuma. Nunua lita 5 ya Rubia Engine Oil, pewa lita 1 sare. Beba yako leo kutoka Total Energies. Mbele iko sawa na Rubia. Terms and conditions apply. Kameme kaukamuigi. Tugithathaura magatheti. Aya, gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na itacokete ngathĩti-inĩ o rĩngĩ ndĩrenda gũkwĩra mambura maya ma thigũkũ ya Kĩrĩthimathi, AMG Realtors nĩ marakũrehera thigũkũ na njĩra ya mwanya. Marakwenderia mũgũnda, no to mũgũnda, nĩ maracoka magakumagaria na mbũri me. Wagũra broti yaku ciringi 500,000 na makĩria, we nĩ ũrainũka wĩna kĩheo kĩa mbũri ya Kĩrĩthimathi. Haha nĩ handũ harĩa mũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mũgũkũngũĩra we na famĩlĩ yaku. Tiga gwĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, nĩ wega ũmahũrĩre thimũ. Namba yao nĩ 0796 888 555. Tanacoka ngathĩti-inĩ ngũmenyithie mathaa. Nĩ thinacara na ndagĩka 53. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology. Mũrutwo we ũrĩkĩtie form 4 nĩ ũretha college njega nginyanĩru na njĩtĩkĩrĩku. Ũka Jordan College of Technology Thika ũthomere kothi iria igũgũteithĩrĩria kuona wĩra Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta journalism and mass communication, electrical and automotive engineering, food and beverage, plumbing, catering and hotel management, tourism, hair and beauty, fashion and interior design, ICT, secretarial, computer science, business courses, medical, short courses or domina driving. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana uke campus itũ njerũ ya kisasa, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Gatucokererie na tũrathiĩ na mbere na gũthũrima marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa 64 wa wĩyathi bũrũri-inĩ wa Tanzania, no gũtirĩ ũkũngũĩri wĩ gũkũ Tanzania. Ona nĩ tuge nĩ rita rĩa mbere history-inĩ ya bũrũri wa Tanzania gũtarĩ na mambura maya. Mambura nĩ marĩkĩtie gũkanjwo na thaa ici ũguo, na kĩrĩa kĩihũrĩte Tanzania nĩ wagagu mũnene. Gũkũ nĩ kũndũ kwĩna wagagu, andũ maraikara manyitĩrĩre mana na ngũri. Wagagu ũroka tondũ kwĩna mũkana wa maandamano merũ. Maya nĩ maandamano ma gũkĩrĩra ũhotani wa President Samia Suluhu ũrĩa waigire atĩ nĩ aheo kura hakuhĩ ciothe iria ciĩkĩtio kũrĩa Tanzania. Oigĩte aheo 98% ya kura iria ciothe ciĩkĩtio. Mũng'ethanĩro na arĩa maroraga gĩthurano gĩkĩ othe nĩ moigĩte gũtiarĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, no Samia Suluhu nĩ akoretwo akiuga andũ arĩa maroiga ũguo nĩ thũ cia bũrũri wake. Nĩkĩo Samia Suluhu agĩkanjĩte mambura ma mũthenya wa ũmũthĩ na andũ othe nĩ merĩtwo matikoime mĩciĩ. Borithi nao nĩ moigĩte maandamano ma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ti metĩkĩrie makĩarie na magacoka makehĩta makoiga me tayarĩ kũng'ethanĩra na andũ arĩa mangĩkorwo nĩ mekumĩra bara-inĩ kũrũrũngana. Andũ othe Tanzania o rĩngĩ nĩ merĩtwo matikoime nyũmba o tiga andũ arĩa maraheana ũtungata ũrĩa ũngĩrwo nĩ ũtungata wa bata hita mandagĩtarĩ kana andũ ta acio, na kwĩna guoya mũnene mũno nĩ ũndũ wa njũragano atĩ ciahota gũkorwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania ta njũragano iria cionekanire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa Oktoba 29. Makiri ma andũ nĩ moragirwo, riboti ikoretwo ikiuga andũ arĩa moragirwo bũrũri-inĩ wa Tanzania andũ aya matinyihĩire 5,000, atĩ ta andũ ta 5,000 nĩo macokire gũthĩnjwo na angĩ magĩcoka gũteo. O ta Kenya ĩrĩa yanekora maũndũ-inĩ maya, maandamano ma Tanzania maratindĩkwo na makahuĩrio nĩ Gen Z arĩa marahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ magana ma yuthi amwe marĩ o njera nĩ manyitirwo na makahingĩrwo makĩrwo atĩ marĩ na mahĩtia kana mendaga na mendaga maũndũ ma ũgarũri wa gĩthirikari, na makiri ma andũ nao matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Ndoiga makiri, nĩ kũrĩ andũ makiri matakoretwo makĩmenyekana kũrĩa marĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo. Bamĩrĩ ciĩna maithori nĩ ikoretwo igĩetha andũ ao kũndũ guothe, makoretwo makĩingĩra mocarĩ makaingĩra njera mationete andũ ao, no mũno andũ aya matoĩ andũ ao kũrĩa marĩ matihotete gũkorwo makĩaria tondũ bũrũri-inĩ wa Tanzania andũ makoretwo magĩikara mena guoya. Gũkũ Tanzania famĩlĩ imwe nĩ cioĩ andũ ao nĩ moragirwo na mĩĩrĩ yao nĩ yacokire kwaga, na nĩgetha mone atĩ nĩ mathika kĩndũ famĩlĩ ici kũratuĩka ikoretwo igĩthika nguo theri, andũ makoya nguo magathika kana amwe makoya kĩratũ kĩmwe magekĩra mathiko nĩgetha matue nĩ mathika mũndũ wao, matue ũhoro ũcio nĩ wagĩthira. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩ gĩa kĩeha mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ kuonekete tũburi twa mũito, maburi manene mathikĩtwo andũ magana gũkũ Tanzania, ũira wothe nĩ wonekanĩte. No thirikari ya Samia Suluhu hĩndĩ ciothe nĩ ĩkoretwo ĩgĩkana, thirikari ona ndĩkoretwo ĩkiuga nĩ andũ aigana moragĩtwo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe gĩa Tanzania. Thirikari ya Amerika kũratuĩka atĩ nĩ ĩrutĩire mĩkana kana nĩ ĩrutĩte mĩkana ya gĩthabarĩ kũrĩ andũ ayo arĩa mangĩkũrĩa kũrĩa Tanzania, na nĩ kũratuĩka atĩ Amerika ĩna kĩũngũngwa kĩgiĩ ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ kũrĩa Tanzania. No ona andũ makĩrakaragio nĩ ithurano, Samia Suluhu onake nĩ tuge nĩ president ũtarĩ thoni. Wagi wa thoni wonekanire o hĩndĩ ĩrĩa oigĩte atĩ kura hakuhĩ ciothe iria ciekĩtio nĩwe waheo, no Suluhu ũndũ ũngĩ ekĩte nĩ kwamũra famĩlĩ yake thirikari-inĩ. Mwarĩ wĩtagwo Wan Hafidh Ameir niwe deputy minister wa gĩthomo, na mũndũ ũrĩa ũhikĩtie mwarĩ ũcio nake niwe minister wa ũgima wa mwĩrĩ, koguo nĩ famĩlĩ yake thĩinĩ wa gĩthirikari. Agacoka akoya mũriũ wa Jakaya Kikwete akamũtua minister wa governance. Maya nĩmo maũndũ marĩa makoretwo makĩng'ũrĩkia andũ kũrĩa Tanzania. Gũkũ Tanzania kũratuĩka andũ nĩ marathagwo, no thibitarĩ ikaga kũmamũkĩra. Andũ nĩ marathĩtwo na andũ mena nguraro, thibitarĩ ikaga kũmamũkĩra atĩ tondũ thibitarĩ nĩ ciaheagwo mĩkana ikerwo itikarigite andũ. Mũndũ ũretwo Kevin Agutu nĩ arathirwo na arathirwo gũkũ Tanzania hĩndĩ ya maandamano macio, nĩ athire thibitarĩ akĩaga kwamũkĩrwo tondũ thibitarĩ ciothe nĩ cieragwo itikarigita, nĩ cieragwo reke andũ arĩa marathwo makue oro ũguo. Aroiga atĩ onire tu thibitarĩ ĩmwe yetĩkĩrire tu kũmuoha bandage kĩronda gĩake, na mamuoha macokire kũmũrekereria arĩ ona ruo rwake na makĩmwĩra ona worio ndũkoige nĩ ithuĩ twakũrigita. Koguo thibitarĩ nĩ cietigagira kwamũkĩra arwaru. No we nĩ ahotire kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu e thibitarĩ-inĩ ĩtagwo ya AAR. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ me marĩtwa manene onao matirĩ monekana, na aya nĩ kũrekwĩrwo atĩ nĩ kũragwo moragirwo. Ta barothi wĩtagwo Humphrey Polepole, mũndũ worotaga mahĩtia ma gĩthirikari, ũyũ arutirwo gwake mũciĩ, gwake mũciĩ gwathiĩ kũrorwo gwakorirwo thakame, nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ onekana. Hena mwanaharakati wĩtagwo Fortunas Buyombe agĩrirwo gwake mũciĩ nĩ borithi o Dithemba 6 kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ onekana. Angĩ aingĩ ta atongoria mũng'ethanĩro nao nĩ kũra morĩte nĩ gwĩtigĩra kũragwo, na arĩa angĩ matahotire kũra nĩ kũhingĩrwo mahingĩrĩtwo me njera. Ndeto nĩ iroiga atĩ makiri ma andũ moragirwo hĩndĩ ĩrĩa internet na thitima ciahoririo. No kũririkana nĩ kwarĩ na curfew gũgĩcoka gũkĩhorio internet na thitima no ciahoretio. Kũratuĩka nduma-inĩ ĩyo nĩguo andũ macokire kũmemendwo, andũ makĩũragwo na mĩĩrĩ ĩgĩcoka gũkuo. Ngwĩciria hau nĩho mĩĩrĩ yacokire gũthiĩ gũteo, ona nĩ gũkoretwo na riboti ciũria atĩ mĩĩrĩ yagĩragwo nginya mocarĩ nĩgetha mĩĩrĩ ĩyo ĩcoke kũhithanio nĩgetha ũina wa njũragano ũcoke gũtuĩka ndũnonekana. Mũnene wa ũkinyanĩria wa kĩama gĩtagwo Chadema akĩaria na ngathĩti ĩno, nao araragia ehithĩte tondũ nĩ ehithĩte, aroiga nginya ciana hĩndĩ ĩno ya nduma nĩ ciacokire kũragwo, ciana nĩ cioragirwo nginya atumia, atĩ kũragwo nginya atumia aritũ, mũtumia nĩ mũritũ akarathwo na mwĩrĩ ũgacoka ũgathiĩ ũgateo. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ maragwĩta we ũngĩkorwo ũkĩenda gũthoma kothi cia ũrigitani mena January 2026 intake, na ndĩrakũra mena campus kũrĩa Thika, marĩ ona campus kũrĩa mwena wa Naikuru. Wathiĩ nĩ ũgũthoma thĩinĩ wa School of Health Records na Information Management, ici ciothe nĩ kothi cia diploma na certificate, no marĩ na kũrĩa Naikuru campus. Nĩ marĩ na kothi iria mangĩgũthomithia thĩinĩ wa School of Health and Social Sciences, School of Perioperative Data Technology, School of Applied Sciences, wathiĩ campus ya Nairobi, ya Thika kana kũrĩa Naikuru. Maũndũ maya mothe nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtarĩrio na no wĩingĩre nenda-inĩ ciao nĩgetha ũthome ndeto ici ciothe. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation, Daily Nation, arutwo arĩa marekire igeranio cia grade 10 nĩ makamenya mbere ya Kirithimathi kũringana na mũbango mũrikĩru wa gĩthirikari. Ũyũ nĩ mũbango wa gũtarĩria ũrĩa arutwo megũthuranio nĩgetha makorwo makĩingĩra kĩrĩa gĩtagwo senior school, na nĩ kũratuĩka atĩ aciari marendwo maheo ihinda rĩa kwĩbanga, na nĩ maũndũ maingĩ megwĩbangĩra, koguo atĩ maũndũ maya megwĩkwo tene nĩgetha mũciari akorwo akĩmenya ũrĩa egwĩbanga. Senior school ĩkaingĩrwo kwambĩrĩria Januari 12 mwaka ũkĩte. Mũbango wa gũthurania ũrĩa arutwo magagĩkorwo makĩingĩra senior school nĩ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ thutha wa ministry ya gĩthomo kwanĩrĩra moimĩrĩra ma KJSEA. Nĩ kũratuĩka atĩ maya nĩ manĩrĩra megwĩkorwo magĩkĩka mũthenya wa Thursday kiumia oro gĩkĩ. Ũthurania wa arutwo ũgatuĩka naguo ũgakorwo ũgĩkwo na njĩra ya electronic kana electronically. No ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũrĩa arutwo magagĩkorwo makĩamũkĩra moimĩrĩra mao. Moimĩrĩra maya magagĩkorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa portal ya KNEC, kanjũ nene ya igeranio, na mũrutwo nĩ agakorwo akĩingĩra thĩinĩ wa portal ĩno akĩhũthĩra special number. O mũrutwo nĩ namba ĩrĩa akoragwo nayo, ĩyo nĩyo akahũthĩra gũkorwo akĩingĩra portal-inĩ nĩgetha one moimĩrĩra maya. Rita rĩrĩ arutwo matikũheo percentage score, arutwo maraheo grading ya points kuma point 1, point 1 nĩ mũrutwo ũrĩa ũtekĩte wega nginyagia 8 harĩ subject o subject ĩrĩa ya kanana, na ti tuge ya mũgwanja nĩ mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega mũno. Ũũ nĩguo ministry ĩgacoka gũthurania kũrĩa arutwo megũthiĩ thĩinĩ wa senior school. Final score ĩgacoka gũturanĩrwo na grade iria mũrutwo agĩte thĩinĩ wa kĩgeranio gĩetagwo KPSEA, na rĩu hena gĩkĩ kĩngĩ kĩretwo KJSEA. Na ũririkane KPSEA ĩrarũgamĩrĩra 20%. Hena assessment iria ciĩtagwo continuous cia thukuru, nacio nĩ igũkorwo ikĩrũgamĩrĩra gĩkĩro gĩa 20%. 60% nĩ score ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkiuma kĩgeranio-inĩ gĩkĩ marekire gĩkĩ gĩa KJSEA. Guoka nĩ mathukuru, he mathukuru marĩa maretwo ma cluster 1. Cluster 1 nĩ thukuru iria tũtũire twĩtaga national. Ici cluster 1 igũkorwo igĩthomithia pathway ciothe ithatũ. Nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa CBE pathway ikoragwo cirĩ ithatũ, hakoragwo na STEM, social sciences, na ĩkoragwo na mathako. Koguo national schools kana cluster 1 igũthomithia pathway ciothe ithatũ. Day schools nacio igũthomithia pathway igĩrĩ. Arutwo nĩ merĩga gũthura thukuru, mathurĩte thukuru 12. Harĩ thukuru icio 9 nĩ thukuru cia boarding, na harĩ icio ndagweta thukuru ithatũ irĩ thĩinĩ wa county ĩrĩa mũrutwo oimĩte. Hena thukuru icio ingĩ ithathatũ nĩ thukuru irĩ na kũu nja, hena thukuru ingĩ ithatũ ici nĩ cia day cia kuma sub county ĩrĩa mũrutwo oimĩte. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno rũcinĩ rũrũ. Na mambura maya ma thigũkũ nĩ ndakwĩra AMG.